Thuri agikorwo nuranyitana njira yegwete tutarire uria maundu mahuana ku county-ini ya Nyeri. Thengi muno studio na uranyamukira wega kuma tauni ya Nyeri na county ya Nyeri ni koretwo hutitio ni maandamano maria makoretwo magitwarithio ni mbeu njithe guku bururi-ini. Tuonete kiumia kietuku maandamano maria makorirwo magicungiriria biacara nyingi gukorwo ikihingwo guku county ya Nyeri o hamwe na gubunjwo kwa matuka makiria supermarket ya Cieni thiini wa guku tauni ya Nyeri. Kiumia giki ni turonire maandamano magithii na mbere kuria tauni ya Karatina na tauni ya Uthaya, no kiumia giki maandamano ni makoretwo mahorerete thiini wa tauni ino ya Nyeri, na tondu twina ahuri biacara thiini wa county ino ya Nyeri no nyende makinjire hihi maandamano maya mirurungano ino ikoretwo igithii na mbere ikoretwo kihutia biacara na njira iriku. No nyende ukiambira na ritwa riaku ukinjire hihi maandamano maya makoretwo magithii na mbere mahutitie biacara yaku na njira iriku? Maandamano amaretwo njito Francis Gatonye ndutawira guku Nyeri, ndi mwana biacara guku Nyeri. Maandamano maya marari ma thayo mbere-ini no maracokire moko uguo maganjia kuingirwo ni mikora ekanjia guka gubunja matuka ma andu ta nduka ya Cieni. Ni andu mokire na ngiraida, ni andu mebangite, ti andu mokite maandamano. Na ungirora nginya ta riu ni tugira mirigo ta Nairobi, maandamano mau matumire nginya andu ingi muno matigira mirigo tondu wathii guria ni uretigira nginya guforwo, oro nginya andu maraforagwo live ni urona mundu ni araforwo nginya gathimo live. No tugakiuga thirikari tu ikiambe githikiriria yuthi ino na ona ihenya niguo maandamano maya makoma. Na hihi gwakinya ni wendio iratu tondu wakiuga we mwendio iratu guku Nyeri, hihi maandamano ni makuhutiti na njira ati okora biacara yaku ndathi na mbere uria kurathiaga na mbere? Ni mahau biacara ndirathia na mbere tondu ni uretigira ona kuiywo, ona wahingura wira ukona rimwe tongiuka mambe magufore na ugucoka ugathina-ini tondu gutie mundu ungiguteithia gucokia wira. Thengi muno na ngogeneria na muthuri ungi ahuga akinjire hi ni gukoretwo na mirurungano igithii na mbere wita mukui wa boda kana mukui wa na kifikisha boda hi ni wonete uhutitio na njira imwe kana iringi ni mirurungano ria koretwo igithii na mbere? Maandamano mau ni marato affect tondu ta muthenya ucio kwari na maandamano tutiakuire wega, twari na guoya na ithu wa ukua ningi twetigagira muingi uria wari kuo. Ithu tungihoya thirikari ihorerie maandamano macio, anake anini mambe manyihanyihie miakio mai nayo nigetha ona mawaganu maria mari kuo mathirathire tondu muthenya ucio tutiathukumire twainukire ringi na mundu igana rimwe uguo kana 150 koguo na ithu tuonire matu affect undu. Thengi muno no wakigwa ahuri biacara kuma honge tiganite magitariria uria mirurungano ino ikoretwo gitwarithio na mbere ni mbeu njithi uria ikoretwo kihutia biacara ciao na kuma guku county ya Nyeri. Gicokia Molo studio Geto Theuri wa Mbogo.